The Auditor General Witena rĩa mbere kuma kwa mũrota Ngavana wa kaunti ya Kiambu kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ Ngavana Ferdinard Waititu. James Nyoro nĩ akinyirie mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ kuramata uhuthiri wa kigina kia muingi CPAIC. Agitanywo gutariria mathabu ma kaunti no kwambĩrĩria mwaka wa kigina wa 2015-16, 2016-17 na 2017-18. Chairman, I want to... Haha Ngavana Nyoro ekora haceke thutha wa mathabu make kwaga gũtwarana na marĩa megũtamanĩtio mbere ya kamiti ĩno nĩ mũthũrĩmu wa mathabu ma thirikari. Kuria aremirwo nĩ gutariria uria muigana wa ciringi mirio 929 ciahuthikire mwaka-ini wa kigina wa 2016-17. No explanation was given regarding the nature of the above transactions and payments. As a result, the validity and propriety of the payments totaling to Kenya shillings 929,105,190 could not be confirmed. The person who was involved in this, and quite a number of others, has since left as a finance officer. I think we all know her. And therefore, I do not expect her to have written, and we checked to see whether there was any correspondence indicating the impropriety in terms of this. Has your government initiated this action so that, because you can report it here, but even the ESCC officer here is not the primary one who acts. Has your government initiated action so that we see your commitment to have this regulation complied with? Agiitetera Nyoro akuithia mũrigo thirikari ũrĩa warĩ Ngavana Ferdinard Waititu. Akiuga hĩndĩ ya kũra kwa mbeca icio we ndarĩ wabici na ũguo maabitha a EACC mabatie kũingĩrĩra na gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ kigina gĩkĩ. This amount of 929 million has not been withdrawn in lump sum. Number 3, those some accounts or amounts that the governor has referred to that they have reconciled some amounts should be part of what is the response here, saying out of this 929 million, we have recovered 1, 2, 3, 5, 10 million in these transactions. What I said here is that we tried to retrieve certain documents. And the documents that we got, which we shared with the auditors, were very few. I don't think they could even amount to over 10 million. Those were the documents that were showing that there was initially no budget, and therefore that was put in the general suspense account. They have already admitted that there's a problem. There is a breakage of the law. And therefore we ask the ESCC in their normal way of investigative process be able to enter this matter and establish this suspense account of 929 where it went. Ona kũrĩ ũguo giikaro gĩa kamiti ĩno nĩ kĩrũgamire kwa ihinda thutha wa mathabu ma mũtari wa mathabu ma thirikari kwaga gũtwarana na mathabu ma thirikari ya kaunti ya Kiambu. Kũrĩa kũringana na maseneta ya kigina kĩrĩa mũtari wa mathabu egũtamanĩtie kũringana na mũtambo wa IFMIS nĩ kĩingĩ makĩria ũkĩringithania na kĩrĩa kamiti ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthũrima kaunti-inĩ ya Kiambu. Noguo kamiti ĩno yoria wabici ya mũthũrĩmu wa mathabu kũmũrĩka mathabu macio werũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. In one query,